Nduma yaingĩra nayo batoni ya ekinaĩ arĩa wĩra wao nĩ kuohia turera iria irĩ thabarĩ-inĩ ya gũtwara mĩrigo nja wa bũrũri kana kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ igereire mũhaka wa Kenya na Uganda mwena wa Maraba nĩguo mambagĩrĩria wĩra wa kũnyita ngari ici mĩgwate na kũbora mĩrigo ĩrĩa ĩkuĩtwo, na nĩ wĩkinaĩ wĩhĩrĩirie matũra-inĩ marĩa marĩ barabara-inĩ ya Eldoret gũthiĩ Maraba thĩinĩ wa kaunti ya Bungoma. Changamoto mingi tunapata ni katika sehemu ya kuanzia Kipkaren, kuna sehemu inaitwa Mwamba, kuna sehemu inaitwa Rwandet, alafu tunakuja Chimoi which is next here, and then we have a place apale kwa ile bridge, kwa hiyo junction ya kwenda Kakamega tunaita Kabrengo, and then kuna hii Divanzo hii iko hapa chini. O kiumia borithi matiagaga kwamũkĩra riboti ihũrĩtwo nĩ matereba arĩa manyamarĩtio nĩ batoni ĩno ya ekinaĩ arĩa marerĩkana matabanagia ngero ici ũtukũ wa ndumanu, na wĩici ũyũ ũkongererwo mwaki nĩ gũkorwo mathaa maya gũtikoretwo na ngari nyingĩ nĩ ũndũ wa mathaa ma curfew, na rĩu borithi merĩire matereba aya nĩ megũkũrĩra wĩkinaĩ ũyũ maitho. So we have errant boys wanakuwa kwa hizi stretches, especially on the hills. Zile vehicles ambaye siko na mzigo zinatembea polepole, singine unakuta imestall because of the weight it is carrying, and these boys huwa wanafahamia hiyo gari, wanakata kitu ya kwanza, wanakata pressure pipes. Pressure pipe ikikatwa gari ina stall on the spot. Mimi ni dereva wa trailer. Ningependa tu kushukuru vitengo vya usalama kama vile polisi wanang'eng'ana kuweka usalama hapa sana sana hapa Kaprengo hapa Chimoi, lakini vijana wamekuwa too much upande wa usalama. Sina mengi na mweri mũhĩtũku ekwĩrwo erĩ nĩ maikirio ngono manyitĩtwo magĩtabania ngero ya mũthemba ũyũ na magĩkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 5 o ũmwe wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.